baile papa. Hallelujah, modeño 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 baile papa. Cada modeño baile papa. Coraza modeño baile papa. Coraza modeño baile papa. Hallelujah, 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 modeño baile papa. Toyo diredona oke, diredona kai toyo ugana geka. Diredona kai toyo, diredona oke, diredona kai toyo ugana geka. Toyo, diredona oke, diredona kai toyo.
maisha yangu. Yafanya nini maisha yako? Azungukia maisha yangu. Yafanya nini maisha yetu? Azungukia maisha yangu. Yafanya nini maisha yako? Azungukia maisha yangu. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Tumwishie. Yahweh, Yahweh. Anaweza. Yahweh, Yahweh. Hallelujah. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twakũnenehia, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai, tondũ we wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru. Nĩ ũtwĩkĩte wega ũgatũhe mweke wa gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya gũtherio na kũiguĩrwo tha nĩwe, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũngĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ marehe ngumo na ũgooci kũrĩ rĩtwa rĩaku. Ikarania na ithuĩ Mwathani, ona ũtũrathime nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũrũgamĩte ũguo, nĩ tũkũina rwĩmbo namba 47 mabuku-inĩ marĩa makũrũ na namba 38 mabuku-inĩ marĩa merũ, tũtongorio nĩ kwaya. Ando aitone tohoe, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Karatathi namba 70 service ya ngwatanĩro theru. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩngũthoma maathani na njĩra nguhĩ ta ũrĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injili ya Mariko mũrango wa 12, gũthoma kuma mũhari wa 28. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira, na amenya atĩ nĩ amacokeria ũhoro wega, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe?
nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ rĩ, Mwathani nĩ ũmwe, na wenda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na gwĩciria gwaku guothe, na muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene gũkĩra macio. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya ngoro. Thara ya mũthenya, ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Muthenya wa kiumia uria wi thutha wa muthenya wa kuhaica iguru, Ngai we muthamaki wa unene, nawe watumire murugu wa mumwe Jesu Kristo ahaice na unene munene uthamaki-ini wa iguru. Twaguthaitha ndugatutige tutari na mutuhoreria, no turehere Roho mutheru waku atuhorerie, na utuhaicie o handu hau muhonokia witu Jesu Kristo athire mbere itu, na niwe uturaga na uthamakaga hamwe nawe na Roho mutheru, Ngai umwe mindi na mindi. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mũrango ũcio wa kerĩ, twanjie mũhari wa 15. Ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mũrango wa kerĩ, kwanjia mũhari wa 15. Nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte, akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio warĩ kũu Edeni, aũrutagĩre wĩra na ũikaragie. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ-rĩ, nĩ ũrekereirio ũũrĩage, no rĩrĩ, mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega o na ũũru ndũkanaũrĩe, nĩ gũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio witũ tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana thĩinĩ wa mũrango wa 17, tũkĩambĩrĩria gũthoma o hau mũhari wa mbere, nĩ karatathi 1226. Ũhoro mwega tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Johana mũrango wa 17. Jesu nĩ oigire maũndũ macio, agĩcoka agĩtira maitho akĩrora igũrũ akiuga atĩrĩ, awa hingo nĩ nginyu, gocithia mũrũguo, nigetha mũrũguo akũgocithie kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ kũmenya we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie niwe Jesu Kristo, we nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ
tondũ nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute, na rĩu awa ngocithia niĩ twĩ hamwe nawe mwene, na riri ũrĩa twatũire naguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa. Nĩnguũrĩirie andũ rĩtwa rĩaku arĩa waheire gũkũ thĩ marĩ aku, nawe ũkĩhe, nao nĩmamenyereire ũhoro waku. Rĩu nĩmamenyete atĩ maũndũ mothe marĩa ũhete nĩmoimĩte kũrĩ we, amu mohoro marĩa waheire nĩndĩmahete o, nao makametĩkĩra makaya kũmenya ma atĩ nĩndoimire kũrĩ we, na magagĩtĩkia atĩ nĩwe wandekirie. Nĩo ngũhoera, ndikũhoera kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, no acio ũhete tondũ nĩ aku. Akwa othe no aku, na aku othe no akwa, na niĩ nĩngocithĩtio nĩ ũndũ wao. Na rĩu niĩ gũkũ thĩ ndigũcoka gũkorwo ho, no aya nĩmegũikara o gũkũ thĩ, na niĩ nĩngũka kũrĩ we. Awa mũtheru maikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩrĩa ũhete, nĩguo matuĩke ũmweki o ta ithuĩ. Rĩrĩa ndĩratũire nao, niĩ nĩ niĩ ndĩramaikaragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩu ũhete, na kũgitĩra nĩ ndĩramagitagĩra, na gũtirĩ worire tiga o ũrĩa mwana wa kũũra, nĩgetha ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ũhingio. Ĩndĩ rĩu nĩngũka kũrĩ we, na maũndũ marĩa ndĩroigĩra o gũkũ thĩ, nĩgetha maikarage na gĩkeno gĩakwa gĩa gĩkinyanĩru kũna ngoro-inĩ ciao. Nĩndĩmahete ũhoro waku, nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkĩmathũũra, nĩ ũndũ ti a gũkũ thĩ, o ta ũguo niĩ na niĩ itarĩ wa gũkũ thĩ. Ndigũkũhoya ũmarute gũkũ thĩ, no kũmaikaria ũmaikaragie matikanathũkio nĩ ũrĩa mũũru. O ti a gũkũ thĩ, o ta ũguo niĩ na niĩ itarĩ wa gũkũ thĩ. Maamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma, ũhoro waku nĩguo ũhoro wa ma. Ta ũrĩa we wandekirie njũke gũkũ thĩ, niĩ na niĩ nĩguo ndamarekia kĩrĩndĩ-inĩ gĩa gũkũ thĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgamĩte oro ũguo, karatathi ka namba 70 tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, Mũmbi wa indo ciothe na indo ciothe iria cionekaga na itonekaga, na agetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo thutha wa mũmwe, waciarirwo ithe mbere ya mĩthĩ na mĩthĩ, Ngai umĩte Ngai, ũrĩa umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti gũkũ ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩ we. Ngai mũrũkire akiuma igũrũ gũthithimana na thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo mwĩrĩ gwĩtagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ ũndũ wĩkirĩria Pũncio Pilato, akĩnyariirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ agĩthikwo ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩrĩa rĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe witũ. Nake nĩagacoka na mũthenya cicinda arĩa mekuo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na Mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ Theory na Ana Kamũcu, na ũrĩa warathana na Anabii, na agetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩtagwo Riko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na agetĩkia atĩ nĩkũrĩ ũbatithio ũmwe wa kũeria mehia. Nditĩkĩrĩte gũkuuka kwa aku, na mũhoro wa ithĩ na ehoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩguo mone mawĩko manyu mega, nao magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Bwana asifiwe.
andå acio angä othe maikare thä kwaya tigwo ä rå gamä te nä getha ä goce Ngai na rwä mbo rå mwe. Thank you very much choir. Nĩ ũndũ wa mweke ũcio tũkũrũgama ithuothe na igũrũ njĩte praise and worship team kindly nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca rũmwe rwa gũthathaiya nĩgetha tũthiĩ na mbere hau hangĩ. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba,
matunda ma muoyo marĩa nyenderiragĩria na ndĩe matunda ma muoyo marĩa nyenderiragĩria nikakena ndaida mwana Jesu na ndaigua coro waumwo na ndamenya kũna tiũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tiũtha maki witũ nĩ wakinya nĩ ndĩrirĩirie muoyo ona harĩa itarĩ hinya no mwathani Jesũ akwete guoko Saitani ndehota no mwathani Jesũ akwete guoko Saitani ndehota nikakena ndaida mwana Jesũ na ndaigua coro waumwo na ndamenya kũna tiũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tiũtha maki witũ nĩ wakinya na mũrata ũtanarĩ angĩ nake nĩ anjũĩ itamũĩ nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro ndikamũtiga nginya ngoimane nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩkĩaire Zakayo rwerũ meia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha rĩrĩa ndatũire ĩtĩtie njĩra na nĩanyonirie njĩra ya muoyo na kĩheo kĩmũrĩ kĩega ndikamũtiga nginya ngoima thĩ nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩkĩaire Zakayo rwerũ meia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha aya maingĩ mwathani maingĩ ndaya ũnjikaragie ngakinya igũrũ ngaheo thũmbĩ na ndũre nawe tene na tene nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩkĩaire Zakayo rwerũ meia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Zakayo atĩ wĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe no nakĩo ena mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩkĩaire Zakayo rwerũ meia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩkĩaire Zakayo rwerũ meia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha.
kwenda woe ihinda rĩrĩ ũthiĩ mbere ya Ngai na njĩra ya kwĩitũrũra, nĩ tondũ kaingĩ nĩ tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na tũtigĩaga na ihinda rĩa kwĩhoera. Nĩ wega woe ihinda rĩrĩ ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkũhe kĩheo kĩa muoyo, agakũhe ũgima wa mwĩrĩ, thayũ wa ngoro na meciria, agakũhe kĩhoto gĩa kũhota kwarahũka na gũka thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩ wega kuoya ihinda rĩu kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ ti mũtugo no nĩ tha cia Ngai iria tũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. No wega gũthiĩ mbere ya Ngai na njĩra ona ya kũhera mehia na mahĩtia marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte tũkauma wega-inĩ wake. Nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kũmũthaitha na kũmũhoya etĩkĩre gũtũrekera, atũthambie na thakame ya Kristo, nĩgetha atwerũhĩrie hinya, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ũkĩmũthaithaga, ũkĩmenyithagia mabataro maku, we nĩwe ũĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie, nĩwe ũĩ maũndũ marĩa marakũgĩtĩra hinya, na atwĩraga tũmũmenyithie na njĩra ĩyo ya kũmwarĩria tũkĩhoya, na tondũ nĩ aiguaga mahoya nĩ eharĩirie kũigua na kũhingia ihoya rĩrĩa wĩnarĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Kenya Baba itagwo Baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Twanyiha mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, Ithe witũ mwene hinya wothe, tũgĩgũtĩĩa, tũgĩkwambararia Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, tũgĩkũgathaga rũcinĩ rwega Mwathani kuma ngoro citũ thĩinĩ. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ kĩũmbe. Thengiũ Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtwarahũra, watũhe kĩheo kĩa muoyo, ona watũhe hinya na ũhoti Mwathani wa gwĩtwara na magũrũ maitũ Ngai, ona watũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ hamwe na mĩciĩ itũ, ũgatũiyũrĩrĩria irathimo ciaku Ngai, na nĩkĩo tuoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku gũkũgatha Ngai Ithe witũ na gũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũcinĩ rwega tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku Jehova, ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno. Tũgũtĩĩa mũno Mwathani, twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũka thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa kiumia kĩu gĩothe gĩthirĩte nĩ tuonete ũhotani waku, nĩ ũtũriyĩrĩte ũgatũgitĩra kumana na mĩtino na mogwati, ũgatũheranĩria na ikuũ cia narua, ũgatũrathima Mwathani, ona ũgatũirigana rũirigo rwa Kristo. Na nĩ tuonete tha ciaku Mwathani thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga, mĩciĩ itũ Mwathani nĩ tũkuonete, ona Ngai Ithe witũ riumagaro ritũ na icokero ritũ Mwathani tũkoretwo twĩ moko-inĩ maku. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Ngai rĩrĩa ũtũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũkũnyiha mũno Ngai, tũgĩkwĩra maũndũ-inĩ mothe Ngai nĩ wagĩrĩire na ũrĩ o gĩtĩ-inĩ Ithe witũ wa igũrũ, na ti itherũ ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Tũroimbũra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũmagitagia na ũhotani mũingĩ, nĩ tondũ nĩ tuonete ũgĩtwĩkĩra ũguo Mwathani, o ũmwe witũ tũkire gĩikaro gĩkĩ hamwe na arĩa angĩ Mwathani matanahota gũka nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte, o harĩa marĩ Mwathani, ona kũrĩa kũngĩ guothe andũ monganĩte makĩgathĩria rĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya maitũ na mathaithana maitũ Ngai, ona ũtũrekere mehia na mahĩtia mothe Ngai. Gĩaku gĩtwĩra tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no ũgatũrikania tũngiumbũra mehia maitũ Mwathani, we wĩ mwĩhokeku na mũigua tha gũtũrekera mehia macio maitũ. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrekera mehia mairuka ciothe kũrĩa twarĩtie tũkoima wega-inĩ waku Ngai. Tũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe, tũrĩa Daudi akũhoire Mwathani ũmũmbĩre ngoro ĩngĩ njerũ, agĩcoka agĩgũthaitha Mwathani ũmũkinyĩrie wega waku Ngai.
twaguthaitha muthenya wa umuthi urotukinyiria wega waku tondu utugi waku Ngai ni wa tene na tene. Riu tweneana moko-ini maku Ngai na mavataro maitu na mathina maria mothe tukire namo tutitikite tagati-ini gaitu Ngai ni kuri matonya gikaro giki mari arwaru andu a hinya wa thakame ya Jesu Kristo ni tondu aitikire mutharaba-ini nigetha tuhonage. Honia ngoro citu, honia meciria maitu, honia mĩĩrĩ itu. Mwathani yurĩrĩria kuria tutingiairwo. Itikira Mwathani gutuongerera hinya Mwathani kuria turitwo ni hinya. Ngaitha witu nigetha tukiuma gĩikaro gĩkĩ tume turathimĩkĩte niwe, tume tuhonetio niwe, tume tweruhiirio hinya na kĩrĩgĩrĩro niwe, ni tondu we niwe mũrĩithi mwega. Twaneana mĩciĩ itu moko-ini maku Ngai. Kiaku gitwira thiini wa Thaburia 133 ni uhoro mwega atia na wi gikeno andu me nyumba imwe guikara maiguanite. Mwathani twakuhoya uteithie mĩciĩ itu tuikarage twendaine na tuiguaine aria othe twitainwo nao na matura maitu na bururi witu. Mwathani getha twionagire wega waku Ngai, etha Mwathani watutongoragia maundu-ini maitu mothe na utugi waku mwega. Itikira Mwathani kuya mĩciĩ yothe represented gikaro giki Mwathani na mavataro mayo. Mwathani ni uwe matangika na mathaithana maria umwe witu ena iguru ria muciĩ wake, ciana aciari itu Mwathani ona othe twitainwo nao tuciaranĩirwo nao. Mwathani Ngai ithe witu twaguthaitha witikire gutuhithania na wendo waku Ngai na ucemanie na mavataro maitu Ngai kuringana na utonga waku wa iguru. Itikira Mwathani gucerera mĩciĩ itu Mwathani kuria kwina ngayukano rehe wiguano, kuria kurituheirwo Mwathani angi manyiheirwo kimbeca, ona angi Mwathani hihi makaga school fees kana makaga ona kindu hihi mangihe ciana. Mwathani twahoya kuringana na utonga waku wa iguru witikire Mwathani gutuhe na gutuhingiria na gutuongerera nyingi Mwathani cia gutungata mĩciĩ itu ona cia kurehe thiini wa wira waku Ngai. Kiririkane aria me mathibitari twitainwo nao na tutetainwo nao, aria tuwi na aria tutoi Mwathani, o haria mari thiini wa ritwa ria Jesu Kristo witikire guikurukia hinya wa uhonio waku Ngai, na twandikire na undu wa wihokeku waku Ngai ni mekuma itanda-ini icio Mwathani na moke kigongona-ini giki Ngai gugucokeria ngatho ona kumbura uria Ngai uhotaga gwika na uria wikaga tondu utugi waku we Ngai ni wa tene na tene. Riu twathie na mbere Mwathani kuririkana na bururi witu makiria mahinda maya kwina economic constant kana crisis riria Mwathani hihi andu marona miture terituhite muno, riria hihi andu marehoka thirikari ona hihi makona hihi thirikari teramahinyiriria. Mwathani twahoya wionanie ihinda riri Ngai ni tondu ona riu no turataukwo ri ogiti-ini. Mahinda macio Mwathani andu maraigua uhoro wa magoti mekuongererwo. Mwathani we ni uwe itumi iria iratuma ucio hete wathani magie na meciria ta macio. Tugukuhoya Ngai witu na undu wa wendo waku gugikorwo kwina njira ingi Mwathani uhuthirite no hariirie nigetha ituike cia kwagirithia na kurehe restoration ya economy ya bururi wa Kenya. Teithia president witu Dr. William Ruto ona aria othe merungu rwake Mwathani, acio maikaraga thi guthondeka budget, ona acio mathugundaga maundu ma ukuria wa bururi, mahe ugi na umenyo Mwathani uria umanite na kuriwe utari no hinyaniriria wirwo ni wendo waku Ngai, ni tondu ni twitikitie Mwathani uramaheire wira wa gutungata bururi umiake yo Mwathani umamuriire ihinda ta riri wina gitumi na wina njira iria ukumateithia nigetha bururi witu wagirire. Twakimahoera wega waku Ngai witikire kumayuririria ugi na umenyo nigetha Ngai ithe witu kona ciothe iria ciuma rugo thiini wa bururi wa Kenya, counties ciothe Ngai una ihinda riri Mwathani ma governors kana aria othe Mwathani maratungata counties mahinyiririkite ni twi Mwathani kuringana na utonga waku wa iguru ni ukuheana mbeca nigetha Mwathani mathire maria mekuo marihwo nigetha Ngai ithe witu no ukuria wa bururi utuike wa kwagirira. Utwira tukumenyithie mavataro maitu riu ni ivataro rirugamitio bururi wa Kenya na ni tuwe kuringana na tha ciaku Ngai we ndutiganagiria ndungata ciaku ni umagitagira na uhotani muingi. Ririkana bururi wothe mĩciĩ yothe Mwathani twahoya thayo kundu guothe, ona Mwathani kuria kugikorwo kwina andu marabanga gwika uru kana kunyarira aria angi Mwathani twahoya wionanie na thayo wa bururi uture na ukuria wa bururi uthi na mbere na tuture twendaine ni tondu wi Ngai muiguatha. Nitukuregana na mitino yothe ya barabara Ngai ithe witu
twaruthiriria riria turona news accidents ikihappen thiini wa highways ona barabara ici ci hakuhe na ithuĩ Mwathani, twakuhoya twinyihitie weherie mitino ya barabara, ni tondu Ngai ithe witũ nĩ kũgĩte na ikuũ na kũgĩa na Mwathani andũ megũtihio, ona angĩ Mwathani makoinĩkanga na makona hĩta ũriganĩirwo nĩo, ao indo ciao igathũkanga, ona angĩ Ngai ithe witũ ngari ciao igatuĩka cia gũthũka. Na tondu we wĩ Ngai mwĩhokeku, ririkana yothe Mwathani magereire mitino, Mwathani ũromaiguĩra tha, ũromacokeria kĩndũ na kĩngĩ, na makĩriohonie ngoro ciao na mĩĩrĩ yao na meciria mao, nĩ tondu wĩ Ngai mwĩhokeku. Twahoya Mwathani wĩirigĩre barabara ciothe na rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo, na unine na weherie mitino ya barabara. Thengiũ nĩ tondu arĩa maroimagara rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o kũrĩa marathiĩ na njĩra ĩrĩa marahũthĩra Mwathani gũtravel, no ũkũmagitĩra na ũmamenyerere na rũirigo rwa thakame ya Kristo. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ tondu wa kanitha waku mũtheru ũrĩa wegũrĩire na thakame yaku kĩũmbe. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondu wa ndungata iria ũhete wĩra wa kũrĩithia rũũru rwaku, tukirikana Archbishop ũrĩa ũrũgamĩrĩire province na diocese ciothe Mwathani ciĩ rungu rwake, na mabishofu othe Mwathani, na makĩria tukaririkana wa Bishop Charles ũrĩa ũhete Mwathani ũtungata na ũramati wa diocese ya Mount Kenya South. Ũromũiyũrĩra wega waku na kĩrathimo gĩaku Ngai, hamwe na arĩa othe me rungu rwake. Nĩ tũrĩ na archdeacons, area deans, tũrĩ na atungatĩri ũhete gũtungata parish, nĩ kũrĩ na leaders, church army captains, ona ahunjia arĩa ũhete wĩra wa kũrĩithia rũũru rwaku Ngai witũ, o harĩa marĩ wĩtĩkĩre kũmaririkana hamwe na mĩciĩ yao. Twamahoera kĩrathimo gĩaku, wĩhokeku waku Ngai, na ũromonekagĩra Mwathani makũhoya na magũthaitha, ũkamekaga wega nĩgetha mahote gũtwarithia na kũrĩithia rũũru rwaku. Ĩtĩkĩra kũririkana in particular wa area dean Reverend Grace, ũromũiyũrĩra wega waku na ũtugi waku. Thengiũ nĩ tondu wa kĩhoto kĩrĩa ũmũhete gĩa kũramata parish ĩno, twamũhoera tha ciaku Ngai, ũrotũra ũmũirigĩire we hamwe na mũciĩ wake matũre makwendete. Na ihoya rĩothe arũgamĩtie mbere nĩ gĩtĩ gĩaku Ngai, nĩ ũndũ wa parish ĩno, nĩ ũndũ wake kĩũmbe na mũciĩ wake. Mwathani ĩtĩkĩra kũmũririkana na kũmũiguĩra tha, na makĩria ũhonie ngoro yake, ũhonie meciria make ona mwĩrĩ wake Mwathani rũcinĩ rwega, muongerere hinya na ũthiĩ na mbere kũmũhonia na kũmũtoranĩria, nĩ tondu wĩ Ngai mũigua tha. Thengiũ nĩ tondu wa matanya marĩa enamo na cioneki ikoniĩ parish ĩno, na makĩria Mwathani wĩra ũcio wĩkuo wa mũcatha. Nĩ tũĩ Mwathani no kũgweta twagwetire, na ũndũ ũcio Mwathani waharĩrio nĩ ona aciari aitũ a tene, na magĩkorwo na matanya manene nĩ tondu wa project ĩyo. Tũramĩhoera nĩgetha ĩtuĩke ya kwagĩrĩra na riri waku Ngai wĩonanie. Nĩ tũĩ Mwathani nĩ twambĩrĩirie na nĩ tũgũthiĩ hamwe nawe, na no ũgũtũtongoria Mwathani nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩrendeka nĩgetha project ĩyo yagĩrĩre, wĩtĩkĩre kũheana kũringana na ũtonga waku wa igũrũ, ũgĩtuongerera nyingĩ, ona makĩria nĩ tondu wa mũthenya ũcio harĩrĩtio wa mweri 11 mweri wa June, tũgĩũka harambĩ Mwathani, tũteire gũkona Ngai ithe witũ ũkĩgocithio nĩ ũtungata wa andũ aku Ngai makĩheana na wendo, na Ngai ithe witũ nĩgetha wĩra ũcio thiĩ na mbere nginya ũkarĩkĩrĩra Mwathani, tukona tũgĩ-celebrate twĩ hamwe ithuothe, tukiona ũhotani waku Ngai na ũrĩa ũhotaga gwĩka kũrĩ arĩa ũrenda gũtĩithia. Rĩu Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngwatanĩro theru, ona tũkĩharĩria kũigua kiugo gĩaku. Twahoya gũtherio nĩwe Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarĩria na mwarĩrio wa ũkwenda tũigue, na makĩria ũtũrathime. No ũtherie ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ Mwathani, nĩgetha Ngai ithe witũ na tũkĩamũkĩra ngwatanĩro theru, tũtherio nĩwe na ũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na rũgendo. Ũrotũhitha tha-inĩ ciaku Ngai kũrĩa tũtangĩona ũũru. Ũrorathimaga wĩra wa moko maitũ na riumagara ritũ na icokero ritũ Ngai, tũgitagĩre na ũtugi waku mwega. Ũrotũtũria wendo-inĩ waku, nĩ tondu we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Twĩrĩte Ngai ithe witũ thĩinĩ wa Thimo 18 mũhari wa 10 atĩ rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo, harĩa atheru othe moragĩra makahonokio. Nĩ tũmenyete thiri ya kwĩhitha thakame-inĩ ya Kristo. Ũrotũhitha mathagu-inĩ maku Ngai, ũrotũkũmĩra ciana angĩ, ũtũheranĩrie na maũru mothe. Tũrotũra tũrĩ arathime aku matukũ-inĩ mothe marĩa ũtũrathimĩire, na wega waku ikaranagia hamwe na ithuĩ. Gĩthiĩ na mbere na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno, wĩtĩkĩre gũtwĩka wega na gũtũrathima rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Twasema asanti, twasema Asante, twasema
marugame na iguru andu amwe ni maikarire thi ndiu ka tukiuma hamwe kana maikarire thi mahoya oro kuhoya kwaya kuraya kurikiru muno andu macanjamuke. Yo
thank you tuikare thĩ ũrĩa ũrongania ihiga etĩkĩre gũka ũmũthĩ nĩ ũrongania ihiga tondũ no akĩũĩ oh good haya Thank you. Ngoigua ta muraigua no ndona riu mutikoigua. Amaritwo makwa njitagwo Simon Gitau wa Kamau wa kuma mwena wa Bethlehem. Na nĩ moigua ũmũthĩ nĩ niĩ nguoya ciringi. Ciĩta mbeca ndigũciĩta mahiga ũmũthĩ. Mbeca cia gwaka nyũmba ĩrĩa tondũ andũ arĩa moĩ gwaka nyũmba ĩyo ndiendaga mahiga peke yake, nĩ yendaga indo nyingĩ. Na nĩ tũronirio nĩ mũtungatĩri atĩ kĩoneki to nginya wandĩke harĩa, kĩoneki mũndũ nĩ ambagĩrĩria, na rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ tũhetwo gĩthomo kĩnene mũno, na nĩ ngwenda inyuothe rĩu tũke tũkenete, andũ meragwo gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtũũraga akenete, na ũrĩa ũkũheana akenete, na mũrehe mũkenete. Koguo nĩ twambĩrĩrie igũka na nĩ ngũmwambĩrĩria ũkai mũkenete. Ndona nĩ muoka wega na nĩ mweka wega na mũthi na mbere na nyũmba ĩyo nĩ tũgwaka. Ngwĩciria nĩ muonire Sunday nĩ tuonirio atĩ kwambĩrĩria nĩ kwa bata tondũ nĩ tuonire kĩndũ. Ndiga nĩ muonire wĩtĩkio nĩ mwega
na nä tuonire nyå mba ä yo nä tå gwaka mwonire å guo koguo tå gä wä tä kio harä a cioima icoke ingä Thank you very very much nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, na nĩ wega especially the men in this house, tondũ athuri nĩo merutĩire makiuga nginya rĩrĩa athuri magathira ti gũthira pase kũrĩkia gĩkũyũ rĩmwe gĩkũyũ rĩmwe nĩ kĩrehage nduma, kinya rĩrĩa athuri namba ya athuri ĩkarĩkia kuoya ihiga. Rĩu githĩ ndioiga wega, nginya rĩrĩa namba yawe ĩkarĩkia kuoya ihiga gũtikarũgamwo nĩ mũndũ ũngĩ gũkũ. Koguo even after ona twarĩkia harambĩ namba ya athuri ĩtathirĩte no magathiĩ na kĩ, no magathiĩ na mbere, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, nĩ ũrakenia ngoro yakwa, tondũ athuri metagwo itugĩ matire maũndũ na ũira wa ma nĩ marũgamĩte biũ, na nĩkĩo tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. I believe we are doing good, tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie. Athuri, thank you very much. O njuge arũme othe a kanitha ũyũ in general, tondũ rĩmwe kũrũgamaga athuri arĩa akũrũ, rĩngĩ gũkarũgama imwana, na ũhoro ũcio no mwega na nĩ tũrakena. Tũtongoretio nĩ athuri, tũtingĩremwo, githĩ tiguo? Matũtongoria no mũhaka tũhote. Koguo ithuĩ rĩu matũtongorio, torĩa matũtongoragia mĩciĩ tũkarũgama na tũgakena, noguo megũtũtongoria ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmoima thutha na kũmeraga twĩ hamwe na inyuĩ, tũgakĩmatwara tũkamomĩrĩria tũkamera twĩ hamwe, wĩra ũgeka atĩa ũkarutĩka. So the men in this house, we salute you, you have done a commendable job. Na ndaigua andũ nĩ mathikagĩrĩria, mũthuri ũcio iga atĩrĩ Sunday nĩ mwaiguire, no wĩtĩkio ũrabatarania twĩke, and I thank God for the confidence ĩrĩa tũthiĩte tũkĩgĩaga nayo. Athuri Ngai athiĩ akĩmũtugaga na akĩmwĩkaga wega. We want to say we are behind you. Twĩ hau ũguo no tũkũmũnyitĩrĩra, tondũ na inyuĩ mwakĩrĩkia ithĩ ti ithuĩ tũgagĩcoka tũke. Rĩu ngwenda kũria andũ arĩa mena taithi mokĩre marehe taithi ciao, na nĩ njĩrĩgĩte kuga hĩndĩ ĩngĩ haha akorwo wĩkaga taithi yaku na pay bill, kwĩrwo andũ arĩa mena taithi mokĩre na nĩ ũrataithire rũgama confidently na makĩhoerwo nawe ũgoka, tondũ ona no ũrataithire no kũrĩa ũtanoka na bahasha yaku kanitha-inĩ, no twĩna andũ aingĩ nĩ mataithaga tondũ nĩ tuonaga mũhothi witũ wa taithi ũrĩa ũkoragwo ũikarĩte. Koguo wakorwo wahothire last week na taithi, kana okorwo nĩ ũmũthĩ, andũ acio othe metĩkĩre moke maturie marume hamwe nĩgetha tũhoe.
tukinyitanire mahoya. Ithe witũ we wĩ igũrũ nĩ tũgũka mbere yaku, tũkaga nyũmba yaku gũkũhoya Ngai na gũgũcokeria ngatho mawĩko maku marĩa wĩkaga igũrũ ritũ Ngai witũ. Ta ithuothe twĩ nyũmba ĩno tiga nĩ guoko gwaku-rĩ, tũtingĩhotire gũka, nĩkĩo tũkaga tũgakwĩnyihĩria Ngai, tũgathĩkĩra mũthenya watũrie tũkage tũgũcokagĩrie ngatho na tũgathage rĩtwa rĩaku Ithe witũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana ciaku ndungata ciaku cia haha mbere kĩgongona-inĩ, aya mathĩkĩire mũgambo waku Ngai, amwe nĩ ugaga gwathĩka nĩ kwaga gũkĩra kĩgongona. Ngai Ithe witũ nĩ wega nĩ tondũ wa ũmwe wao. Ithe witũ mathĩkĩra maandĩko maku marĩa maugĩte, hĩndĩ ĩrĩa watũhe kĩrĩa gĩothe watũhe, Ithe witũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku. Ithe witũ na rĩrĩa tũrĩte tũkũgerie, nawe ũtuonie maũndũ marĩa ũgũtwĩkĩra. Nĩ ũtwĩrĩte nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, nĩgetha irathimo ikaura ta mbura. Ũndũ ũrokĩka igũrũ rĩa ũmwe witũ Ngai, na ũgacoka ũgatwĩra nĩ ũgũtũkũmĩra ciana iria cianangaga mĩgũnda itũ kana magetha ma wĩra witũ. Reke ũmwe wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai, ona u hawaya me haha mbere, kĩrĩa gĩothe kĩngĩciria kana ũndũ ũngĩkorwo gĩthondekwo wanange wĩra wa moko mao, ndũkakĩra ona hanini. Ũmarame Jehova. Amwe nĩ mokĩte mena wĩtĩkio nĩgetha ũmahingũrĩre mũrango mũhinge, ũrohingũka ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova we wĩ igũrũ. Arĩa angĩ makĩhoya magĩũka mbere yaku nĩ tondũ wa ciana, arĩa angĩ nĩ tondũ wa atumia kana nĩ tondũ wa athuri. Ithe witũ na ũhoro wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku, na rĩrĩ Ithe witũ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigara kĩrotuĩka gĩa gũteithia ũndũ ũrĩa onekaga na maitho no kanyitĩkaga Ngai. Na Ithe witũ weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, kĩmarathime Jehova, na indo ici kũrutwo ithiĩ itume cia gũtwarithia wĩra waku na mbere na rĩtwa rĩaku rĩgocagwo, na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, na twaha ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Notices. Tũmũnyitĩte ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, Sunday ya gatatũ ya mweri ũyũ, na nĩngũria kana tũrĩ na ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ, kahinda gaku ũrũgame. Kũroneka ta gũtarĩ, no ithuothe tũigue twĩ harĩa tũhagĩrĩire nyũmba-inĩ ya baba tũgĩthiĩ na mbere na service. Ũmũthĩ twĩna Holy Communion, tũthiĩ na mbere tũkĩharagĩrĩria. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũga celebrate birthdays ya andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa May. Nĩ tũraririkanio harambee ĩrĩa ĩ mbere itũ ĩgakorwo kuo mweri 11 wetandatũ, tũthiĩ na mbere tũkĩharagĩrĩria, na noho tũgũthiĩ tũkiugaga ũrĩa ihiga tuonete. Ihiga rĩa Sunday rĩahanaga ta ũũ: Big service rĩokire 11,875, Kikuyu service tuonganirie 11,270,
paybill igĩtũmwo 1,830 ciothe ciaturanĩrwo tũkĩona 25,875 tuthiĩ na mbere tũkĩrutaga ihiga. Mothers Union kuma Mothers Union nĩ maraiga gĩthomo gĩa atumia gĩgakorwo kuo Jumatano kwa Winnie Kamau wa Jerusalem kana nyina wa Hwaĩ. Atumia arĩa mekwamũrwo nĩ marerwo nĩ magacemania kũrĩa St John's Karura mweri 13 wetandatũ. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ aramithi thaa 4. Kuma kama department athuri arĩa maramũrwo nĩ marorio macemanie na kama chairman thutha wa service, na no marerwo nĩ magakorwo na training Saturday mbere itũ ya mweri 27 kũrĩa Bishop Kariuki kwambĩrĩria thaa 3. Cell groups ciothe nĩ marorio macemanie thutha wa service o harĩa macemanie na atongoria nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria ũhoro wa harambĩ. Bethlehem nĩ magakorwo na fellowship kwa Margaret wa Mbui Njoroge Jumaine thaa 10. Gariri nĩ magakorwo na fellowship Jumaine thaa 10 kwa Mwalimu James Kefiro. Macedonia nĩ magacemania kwa Christine Wanjiru kana Wafita Jumaine thaa 10. Nazareth magũcemania kwa Winnie Wanjiku wa Sau umuthi thaa 9. Ndĩna marũa haha ma Neri Wanjiru Njoroge na mangĩ ma Amos Ng'ang'a Magua. Kuma ofisi ya MP nĩ kũrerwo nĩ gũkaheanwo bursary mũthenya wa andũ a Nyathũna ward ĩkaheanwo mũthenya wa aramithi mweri 25 kwambĩrĩria thaa 2. Na nĩ tũrerwo andũ arĩa othe mathomagĩra cukuru cia kũinũka iria ciĩ within Kabete, bursary ciao ikaheanĩrwo Kiveseko Primary School o hamwe na andũ arĩa mae physically disabled Juma mweri 26 thaa 2 kwambĩrĩria thaa 2. Kuma Kirangari Polytechnics kwĩna courses iria maraheana. Karatathi gaka nĩ twĩkĩrĩte harĩa notice board-inĩ. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna mwana ũkũingĩra Polytechnic kwĩna courses iria iraheanwo, na nĩ kũrerwo kũrĩ ciana iria zitangĩhota kũrĩha school fees ya Polytechnic nĩ kũraheanwo bursary. Hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresia Kĩbũi wa Mbũgua kĩrĩa kĩonekanire Jumaine. Nĩ nyina wa Karumbo kana wa Him na Ngeingĩ. Mahoya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Raini Mashabani. Mathiko nĩ Jumatano mweri 24. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Martins Catholic Karuri kuma thaa 5. Ngai wa muoyo mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you. Rekei to appreciate secretary. Tutana kinya handũ ha kuigua kiugo kũrĩ o hihi maũndũ merĩ ingĩenda kũhinyĩrĩria kana kũmũririkania. Wa mbere nĩ ũhoro wa mũthenya wa kiumia. Mũthenya wa kiumia nĩyo twĩtaga DMA Sunday kana mũthenya wa Pentecostal Sunday, na ona ngorwo service ĩgatongorio nĩ andũ a Macedonia ũgakorwo ũrĩ o mũthenya wa DMA. Na nĩ mũĩ DMA nĩ tũheanaga iheo cia gũthiĩ kũrĩa we ũtangĩthiĩ, na mbeca iria tũheanaga cia DMA cia mwaka ũyũ cigathiĩ gwaka kanitha wĩtagwo wa Rwambũri na gũkũ Ndeia nĩkuo irongoreirio,
na nĩ wega ona ithuĩ tũgakĩnyita itemi, koguo tũgoka na iheo citũ. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũhũthĩrĩte kwendia indo hĩndĩ ya DMA, no indo iria ciheanagwo nĩ nyinyi mũno. Ta rĩu tũraheirwo t-shirt 2, tũraheo iburi 1, tũraheo bagi 2 na tai 2, ngacibũ 5 na itambaya cia mũtwe 3. Rĩu korwo nĩ gũkĩgũra rĩ, indo icio nĩ nyinyi mũno, no tũhote kũheana indo ingĩ nyingĩ iria tũngĩthiĩ nacio mũthenya ũcio wa DMA, na tũkĩrĩ na bahasha cikuo. Indo icio ciothe cigũkũ, no tondũ ũmũthĩ ti kwa DMA ndiraciruta, no nĩ ndĩrokire nacio ira na cikuo. Rĩu tiga mũndũ ũngĩkorwo nĩ arendaga iburi one ta rĩakinya gũkũ Sunday atakarĩona, nĩ 2,500 no aigĩrwo. Na hihi mũndũ ũraigua nĩ ekwenda t-shirt na ciahota kũmũhĩtũkĩrĩra, rĩu no akĩarie. But all the same, twĩtĩkĩre mũthenya wa Sunday tũgakuua iheo cia DMA nĩgetha tũthiĩ tũgagĩ-support acio nao magĩe na kanitha kana ihoero rĩthaka ta rĩrĩ twĩ narĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ona rĩngĩaga gwĩkinyĩra standard itũ rĩ, ithuĩ to magĩthomagĩre handũ hega nao magakena. Koguo tũgoka na iheo cia DMA nĩgetha tũteithanie ũhoro ũcio. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa harambĩ. Harambĩ itũ nĩ ya mweri 11 na nĩ twarĩkanĩire ithuothe tũrĩ ageni a gĩtĩo. Na ndĩmwĩrĩre haha, mũgeni wa gĩtĩo ndaikagia mbia ciake ngumbato, kana tiguo? Mũgeni wa gĩtĩo kana mbeca ciake tũkona ici nĩcio mbeca cia mũgeni wa gĩtĩo, na ndũkae kwĩira ũrĩa ũgakorwo wĩigana, tondũ Ngai aroraga kĩ? Ngoro. Koguo ndũkanatĩre uge tondũ kũretirwo ageni a gĩtĩo na niĩ ndĩna ciringi 1,000 ndigũthiĩ. Mirioni ĩngĩaga 1,000 no ĩtuĩke mirioni. Igana rĩngĩaga ciringi 10 no rĩtuĩke igana. Aca, na tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro na nĩ tũkoretwo tũkĩhoya Ngai kĩrĩa tũgeka, tondũ tũgathoma gĩthomo kĩmwe mũthenya ũcio, tũtigakorwo na service 2, tũkambia tene nĩgetha tũkorwo twĩna time, tũkaruta mbeca citũ na matũra, nĩgetha itũra rĩarĩkia mbeca ciacio tũkeheria icio igathiĩ igatarwo mwenya, tũgakĩmenya ĩyo nĩ Bethlehem yehera, tũgeta Judea nayo ĩgoka gĩkabũ kĩao magekĩra o mũndũ na mbeca ciake cia mũgeni. Twanyitana rĩu. Koguo haha ihiga rĩtirĩ na ũhoro, na no ngwenda gũcokia ngatho tondũ ũira wa ma ũngĩciria 800 kũrĩa ciumĩte kuma Januari, ona tamaka no ũrigwo. Kana inyuĩ mũtirona ũnene wa Ngai? Ithe mũtiretĩkia atĩ no twĩke maũndũ manene? Mũciĩ rĩrĩa mwathomagĩrwo mathabu ma nginya harĩa tũkinyĩte, mweri rũhiga rĩna almost mirioni 2. Ithe ti wĩra mwega mũkĩrutĩte? Rĩu kondũ ũguo rĩ, kana mũtierirwo, sorry. Nĩ mwerirwo. Ndona andũ inyuĩ mũtiarĩ kuo nĩkĩo mũrorania. Sunday nĩ mwathiĩte kĩbiko inyuothe, no andũ aya othe megũkũ nĩ merirwo na nĩ moĩ harĩa tũkinyĩte. Na ihiga rĩu tũrutaga kĩ? Mbeca nini. Ithe itoguo. Rĩu mũkona mũsemo wa Gĩkũyũ, gũtirĩ thimũ ya Mũgĩkũ, mũgambo wa Mũgĩkũ ũragĩra thĩ atĩ kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. No rĩu mũthenya ũcio mũkĩririkana nĩguo tũgoka na indo citũ ciothe. Rĩu hĩndĩ ĩyo, na please ndũkaneire, angĩkorwo Ngai agakorwo akũrathimĩte na 500 ũgoka ũgerete igũrũ, tondũ hau nĩho Ngai ekĩte atĩa? Agũkinyĩtie. Nĩguo tondũ ithuothe tũtiganaine. No kĩndũ toguo ndoiga cell groups ikaruta mbeca ciayo, itarĩrwo mbeca ciayo, ĩyo ĩngĩ ĩrute mbeca ciayo. Koguo Sunday ĩyo ĩngĩ ĩkarũmĩrĩra, tũgakorwo na riboti cia performance ya cell group. Koguo cell group mwacemania mũkĩrane ithuĩ tũgakorwo na tha ĩmwe. Na cell group ĩngĩ yacemania iuga nĩyo ĩgakorwo kĩ? Koguo cell group ciothe ituĩke kĩ? Ituĩke namba ĩmwe, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũteithia na nĩ egũthiĩ agĩtwĩkaga wega, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ ekaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka. Nĩ ndacokia kĩũria ndĩrorĩtio, tondũ ndĩrorĩtio kana cell group andũ magoka na mbeca ciao maikie kana mageka atĩa hĩndĩ ĩyo tũrĩ ageni. Mũgeni agoka na mbeca ciake, arũgame na mbeca ciake. Githĩ hau ti hega? Ndarĩkia ũguo rĩ, tũtine rwĩmbo tũheo kiugo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rwĩmbo rwa namba 212 nyĩmbo-inĩ iria njerũ, namba 167 nyĩmbo-inĩ iria ngũrũ. Karibu
Jane ũgĩtũrĩithia. Tũtongorio nĩ kwaya. Gĩkeno kĩnene nĩ akaheo, nĩ akahonokio. Mũrũ wa Iria nĩ twagucokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe nĩgetha ona tũikare magũrũ-inĩ maku Ngai tũigwe ũgĩtwarĩria. Twakũhoya Jesu Kristo Mwathani, roho waku atwarĩrio mũndũ rita rĩake kũringana na ũrĩa Baba mwega ũkona kwagĩrĩire, na ndahoya Jesu mwega kũhũthĩrwo nĩwe ta kĩĩga gĩaku kĩa wĩra. Gĩtwarĩrie ithuĩ Jehova Mwathani nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Njuge ndiĩrĩga kũrũgama haha kwa ihinda nĩ tondũ nĩngoretwo ndĩ na maũndũ makwa ma mũciĩ ma ũguo makoretwo makĩndengeria na no nginya ingĩramarutire, no Mwathani nĩatuĩkĩte mũteithia na agakorwo ũteithio mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na nĩngũcokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani atũhete gũikara magũrũ-inĩ make nĩgetha atwarĩrie tũigue kiugo gĩake na nĩgetha tũthiĩ na mbere agĩtwakaga thĩinĩ wa ngoro citũ ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Njoke njoe mweke ũyũ nĩ tondũ wa mũtungatĩri kũhe mweke ũcio wa gũkorwo tũkĩaranĩria kiugo hamwe na inyuĩ nĩgetha Ngai atuĩke mũtũteithia na aikaranie hamwe na ithuĩ. Koguo mũtungatĩri nĩndacokia ngatho. Nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũngĩrora thĩinĩ wa theme ĩrĩa tũhetwo nĩ diocese, twĩ harĩa mweri wa gatano May, na tũrerwo owning the environment and the benefits of work, na harĩa kĩanda hakauga servanthood demonstrated in mentorship. Naguo harĩa nĩ mũhari ũrĩa tũhetwo nĩ Genesis chapter 2 verses 15, na nĩ ithomo rĩrĩa tũthomire kĩambĩrĩria igĩrĩ mũhari wa 15, na twacoka twathomerwo injiri thĩinĩ wa Johana ya 17 kuma mũhari wa mbere. Na ũhoro ũrĩa tũkwaria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kũramata indo iria Mwathani Ngai atũhete, ũramati wa indo iria Jesũ mwega atũhete. Na twathoma hau thĩinĩ wa Johana 17 tuona kĩonereria kĩega kĩrĩa Jesũ atuonereirie ũhoro wa kũramata na kũruta wĩra ũrĩa Ngai amũhete ndungata ya Ngai, nĩ tondũ ũtungata na ũramati nĩ itwaranaga. Akĩruta wĩra ũrĩa Mwathani Ngai amũhete wa gũka thĩinĩ wa thĩ nĩgetha atuĩke wa gũkuĩra kĩrĩndĩ
nigetha ona ithuothe tugatuĩka a kũhonoka. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ tũinaga ona kuma Sunday school, we atũrĩte ekaga maũndũ mega, kũhonia andũ na gũhoreria ngoro cia andũ, kũruta ndaimono thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Koguo wĩra wake mũnene warĩ wa gũtwarithia ũthii wa na mbere na kũhũrana na maũndũ marĩa moru, na mũno kũhũrana na ndaimono. Na wiki ĩno nĩ tũra-celebrate-aga ũhoro wa kwambata wa Kristo, mweri wa Decia nĩ mũthenya wa Thursday, na arĩ na ũhotani mũnene nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kũruta wĩra wake ũrĩa ahetwo akĩarute, na agĩtuĩka wa kwambata matu-inĩ. Na hau twathomerwo 17 nĩho arauga atĩ nĩ aikaranĩtie na ndungata kana atũmwo arĩa Mwathani Ngai amũhete, na rĩrĩa arĩ gũkũ nĩ amaroraga na akamamenyerera na akamagitĩra kuma mogwati marĩa mangĩamakorire, na akĩhoya Ngai mũno athiĩ na mbere na kũmateithia, kũmagitĩra na gũikarania hamwe nao, nigetha onao magatuĩka ahotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Tũgakĩona Jesũ mũnene na ũhotanĩte thĩinĩ wa wĩra wake na ũtungata ũrĩa Ngai amũhete, atĩ nĩ arĩkirie ũtungata wake na nĩ ambata igũrũ. Na rĩrĩa ambatire igũrũ hau nĩ twerwo atĩ nĩ hokire araika erĩ magĩtuĩka akuonekana. Rĩrĩa Jesũ ambatirie agĩthiĩ igũrũ rĩa matu-inĩ nĩ honekire araika erĩ mehumbĩte nguo cia white. Ũmũthĩ ũkĩrĩ ũhoro wa kwĩririkania maũndũ marĩa Mwathani Ngai akoretwo atũhete, na kiugo kĩa Ngai gĩkoretwo gĩtũhete, marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Tũgakĩririkanio atĩ Ngai atũigĩte o toguo Jesũ okĩte gũkũ thĩ, ona ithuĩ Mwathani nĩ atũhete mweke wa gũtũiga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ twĩ thĩinĩ waguo. Agĩtũiga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na agĩtũrehe thĩinĩ wa thĩ, ena itũmi ciake cia gũkorwo atĩ nĩ akwenda na ithuĩ tũtuĩke a gũtambia ngumo yake njega na gwĩka maũndũ marĩa marehaga ũtheri, maũndũ ma kũgacĩra, maũndũ ma kũrehe ũtheremu, na maũndũ ma kũhũrana na maũndũ marĩa matagĩrĩire, na makĩria kũhũrana na ngoma. Na tũkaririkania rĩu hau twathoma verse 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte, akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni arutage wĩra na oikaragie. Atĩ Ngai agĩtwara mũndũ ũcio mũgũnda-inĩ wa Edeni aikarage kũu, arutage wĩra na aikaragie mũgũnda ũcio. Na hau nĩho tũrona theme ya ũhoro wa kũramata indo iria Mwathani Ngai atũhete. Na twacũthĩrĩria tũngĩrora thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ o mũndũ rita rĩake, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa ahetwo, irathimo na maũndũ mangĩ rĩmwe nĩ tũgũkorwo twĩna maũndũ maritũ, na maũndũ macio mothe nĩ matwaranaga. Tũkona atĩ nĩ tũrathimĩtwo thĩinĩ wa mawĩra marĩa Ngai atũhete ma o mũthenya. Ngai nĩ atũrathimĩte thĩinĩ wa biacara citũ. Ngai nĩ atũrathimĩte agatũhe aciari, agatũhe ciana, agatũhe manyũmba marĩa tũikaraga thĩinĩ wamo, na agatũhe mĩgũnda. Ona rĩmwe tũgakorwo raici nĩkĩo twĩ gũkũ, twĩna mĩĩrĩ mĩega ĩrahota kumagara, na moko magũrũ marathiĩ na magoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na agatũhe hinya wa kũhota kũruta maũndũ marĩa twĩ namo. Na irio, ona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũĩ Ngai nĩ atũrathimĩte nginya na mbura nene, na irio twĩ nacio nyingĩ, na twĩna maĩ maingĩ. Macio mothe nĩ irathimo iria Mwathani Ngai atũhete. Na Ngai akĩũmba thĩ, atũmbire ona ithuĩ na agĩtũhe indo iria ciothe twabataraga. Na nĩkĩo ona tũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa tũikaraga thĩinĩ waguo, nĩ tuonaga ũmbi wa mũndũ, tuonaga ũmbi wa Ngai, na tũgacoka tũkona ũmbi wa mũndũ, nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩrire ũhoro wa kũmba thĩinĩ wa mũndũ. Twarora nyũmba ta ĩno tũkona mũndũ meciria make na ũrĩa akoragwo ena maũndũ manene angĩenda gwĩka. Tũgakĩona ombĩte nyũmba thaka na akamĩthondeka ĩ njega. Ona twaimagana na kũu barabara-inĩ nĩ tũthiaga tũkĩonaga ũmbi wa mũndũ. Nĩ tondũ Ngai nĩ endaga tũikare thĩinĩ wa thĩ ĩno wega, tũthiĩ na mbere tũgĩtwarithagia ũmbi wake na mbere, na tũikaranie wega ona andũ arĩa twĩ hamwe nao, na tũramate indo iria Ngai atũhete. Hau nĩho rĩu twakĩrwo verse 12 atĩ Ngai atũheire
turutage wĩra gũkũ na tũtuĩke andũ a gũikara gũkũ na tũmenyagĩrĩre indo iria Mwathani Ngai atũhete. Na rĩrĩa tũkũruta wĩra, nĩ harĩ ũhoro wa kũruta wĩra na hinya, nĩ harĩ ũhoro wa gweterera indo icio, mawĩra macio twanjĩrĩria matuĩke ma gũtherema nĩgetha matuĩke ma gũtũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ harĩ ũhoro wa kwĩrutanĩria atĩ ona maũndũ maritũha, nĩ tũkwĩrutanĩria gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũcio Mwathani Ngai atũhete na wĩra ũcio atũrathimĩire nĩ tũkũũruta nginya tũtigĩrĩre nĩ tuona atĩ nĩ ũratherema. Na rĩrĩa watherema nĩ tuoyaga indo icio imwe tũgaciga, rĩrĩa kwagĩa na bũthi tũkaiga, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ tũkabatara indo icio mũthenya ũngĩ. Koguo maũndũ macio mothe nĩ mũtũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa indo iria tũhetwo, indo icio twaheo twatara haha, ũhoro wa ciana na aciari, na gũcoka gũciramata. Kũramata aciari aitũ rĩrĩa makũra, tũgatuĩka nĩ tũramarora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona rĩrĩa marwara nĩ tũgũtuĩka nĩ tũkuoneka mahinda, nĩ tũgũthondeka mahinda ma gũthiĩ kũmarora ona kũmatwara thibitarĩ. Nacio ciana citũ nĩ tũgũcirora na tũgacirera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũgacithomithia. Na tũgacithikagĩrĩria makĩria ona ihinda ta rĩrĩ mena mathĩna maingĩ mũno maramaritũhĩra. Tũkamathikagĩrĩria rĩrĩa megũtwarĩrĩria, nĩgetha tũkamenyaga mathĩna marĩa ciana icio iragera, na nĩgetha tũgatuĩka andũ a kũhota kũmateithĩrĩria, nĩ tondũ twĩna mathĩna maingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ciana iragerera ma meciria na maũndũ mao marathiĩ makamaritũhĩra makaremwo nĩ mũtũrĩre. Twĩ hau nĩgetha tũtuĩke andũ a kũmathikĩrĩria na kũmateithĩrĩria kũringana na ũrĩa tũkũhota. Hau thĩinĩ wa Johana, Kristo ndatigire andũ ake o ũguo tũhũ. Ona ithuĩ nĩ tũkũmenya atĩ rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga mawĩra maya, tũkĩramataga indo cia Mwathani, he hĩndĩ tũgũthiĩ tũkaigua atĩ nĩ tũraritũhĩrwo nĩ maũndũ. Ta rĩu makĩria ma gũteithĩrĩria ciana icio twĩ nacio, he hĩndĩ ũkũigua na mabiũ wĩ mũritũhĩre. Ona mawĩra marĩa tũraruta ihinda-inĩ rĩrĩ, he hĩndĩ ũkũigua nĩ ma wĩ mũritũhĩre, nĩ tondũ kũringana na ikonomi ĩrĩa ikarĩte kana kũringana na biacara ĩrĩa cikarĩte nĩ ũkũigua wĩ mũritũhĩre. No Mwathani nĩ aratũririkania atĩ ona tũkĩruta mawĩra macio mothe, tũtirĩ oiki hamwe na ithuĩ. Na nĩho hau akugaga, Kristo akugaga atĩ nĩ ahoeirie andũ ake nĩgetha atũranie hamwe nake, hamwe nao, na nĩ atũrĩte amagitagĩra na akamamenyerera. Koguo tũgĩtungata rĩrĩa tũkũigua atĩ nĩ twaritũhĩrwo, tũkamenyaga atĩ tũtirĩ ithuika, nĩ tũkũheo hinya nĩ Mwathani na nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũtongoria na gũikarania hamwe na ithuĩ. Na ithuĩ tũkerutanĩria rĩrĩa kwagĩa na mathĩna, tũgatuĩka andũ a kũhũrana namo, na tũgatuĩka andũ a kũgeria na njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ mathĩna macio matũkorete nĩ tũgũtuĩka a gũteithia na gũthiĩ na mbere na kũmatoria na kũhotana igũrũ rĩamo, nĩgetha Mwathani Ngai aikare mwonekanu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa rĩu tũraririkanio ũmũthĩ, ũhoro wa gũikara thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũikaraga thĩinĩ waguo na kũramata indo iria Mwathani Ngai atũhete, nĩgetha ona rĩrĩa ihinda rĩrĩ Mwathani Ngai atũhete inini rĩa gũkorwo twĩho, nĩ tũgatiga legacy njega thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa tũikarĩte. Atĩ akorwo nĩ kĩndũ ndehokeirwo, nĩ ngwĩrutanĩria njigĩrĩre atĩ kĩndũ kĩu nĩ ndagĩthiĩ na mbere na gũkĩramata na kũmenyerera na gĩatuĩka gĩa gũtherema, nĩgetha ona ningĩ gatuĩka nĩ gũtigĩra mũndũ ũcio ũngĩ kana ciana ciakwa kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ũratigĩra kana nĩ wĩra-inĩ, ũgatiga kĩndũ kĩega gĩkĩrĩte kĩrĩa waheirwo. Koguo hena ũhoro wa gũthondeka indo ituĩke cia gũtherema, ũhoro wa gũciarithania, ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũreka maũndũ marĩa magĩrĩire na maũndũ marĩa mega, tũkĩmenyaga atĩ twĩna andũ arĩa angĩ tũikaranĩtie hamwe nao, a gũteithania hamwe nao na gwĩcirania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha indo icio ciothe Mwathani Ngai atwĩhokeire ituĩke cia gũtũteithia ithuĩ na gũteithia nginya matũũra marĩa Mwathani Ngai atũigĩte thĩinĩ wamo na gũteithia nginya bũrũri witũ. Tũtigakĩhane ngerekano ĩngĩ yaheanĩtwo, ũhoro wa mũndũ rũĩ rwaheanĩtwo thĩinĩ wa itũũra, mũndũ agĩũka
cenjia njĩra ya rũĩ rũu, akĩmĩerekereria gwake mũciĩ, agĩcoka akĩanjia kwenderia andũ a itũũra rĩu maĩ. Ngai arotũteithia tũtuĩke andũ a gũtheremia indo iria Mwathani Ngai atũhete, tũtuĩke a kwĩmenyerera ona thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, tũtuĩke a gũciarithania kĩrĩa Ngai atũhete, na nĩgetha thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Ngai agocagwo na akumagio. Nĩ tuona Jesũ wĩra wake rĩrĩa wothe arĩkirie warĩ wĩra warĩkĩrĩire na njĩra njega, na nĩkĩo tũrona nginya akĩrĩkia wĩra wake mũhotani, ahotete mahinya mothe ma nduma, na agatuĩka atĩ nĩekire maũndũ marĩa mothe Ngai amũhete. Ngai arotũteithia atĩ ona ithuĩ tũtuĩke a gwĩka maũndũ marĩa Mwathani Ngai atwĩhokeire, tũtuĩke andũ ehokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha ona rĩrĩa ihinda ritũ rĩgakinya, nĩ tũgatuĩka atĩ na tũtaranagĩrio hamwe na arĩa marĩ aramati ehokeku thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, na Ngai agatũhingũrĩra mĩrango yake ya igũrũ, nĩ tondũ nĩ tũgakorwo twĩ ndungata ciatungatire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. O mũndũ harĩa ahetwo tungata, tũrotuĩka andũ ehokeku, agũtheremia, agũciarithania, ti akũhukia kana agũthũkia, no nĩ agũtheremia, nĩgetha ona bũrũri witũ ũikare wĩ bũrũri ũgũtuĩka atĩ nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa bũrũri, nĩ tuonaga mathĩna maingĩ me bũrũri-inĩ na tũkona ta tũtangĩhota, no nĩ tũririkanagio rũgano rwa Wangari Maathai rĩrĩa aragia ũhoro wa the hummingbird, akiuga atĩ nĩ kwagĩire nĩ kwarĩ na mwaki warĩ mũnene mũno thĩinĩ wa mũtitũ, na rĩrĩa njogu yerirwo atĩ thiĩ gateithĩrĩrie kũhoria mwaki ũcio, ĩkiuga yo ndĩngĩhota, na nĩyo nyamũ ĩrĩa nene ĩkũhota gũkua maĩ maingĩ ma gũthiĩ kũhoria mwaki ũcio. No nĩ harĩ na kanyoni rĩu kau getagwo ka hummingbird kanini, na nĩ gathiaga rũĩ, o tũmaĩ tũu tũnini gagoka gakarehe gakahoria mwaki-inĩ, gagathiĩ rũĩ gagatahia tũmaĩ tũu tũnini gakarehe mwaki-inĩ. Tũgakĩririkanio mũthenya wa ũmũthĩ, kau kanini kana handũ hau hanini ũngĩhota kũruta rĩ, kana gũcenjia rĩ, kana gũtheremia, kana gũciarithania rĩ, tũigua atĩ nĩ tũkwenda kwĩrutanĩria. Hinya witũ kũringana na ũrĩa Mwathani Ngai atũhete, nĩ tũkwenda kwĩrutanĩria nĩgetha tũtuĩke aramati ega, aramati ehokeku thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa mawĩra marĩa Mwathani Ngai atwĩhokeire, thĩinĩ wa biacara iria Mwathani Ngai atũrathimĩte nacio, ona thĩinĩ wa ũreri wa ciana citũ, ona kũrora aciari aitũ, ona thĩinĩ wa kanitha witũ na itũũra ritũ, na thĩinĩ wa bũrũri witũ, tũtuĩke aramati ehokeku na andũ magũtuĩka atĩ nĩ marataranĩrio na andũ arĩa marehage maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri. Tũtikwenda gũtaranĩrio na andũ arĩa mahukagia maũndũ na andũ arĩa mathũkagia maũndũ, no Ngai arotũteithia tũtaranagĩrio na andũ arĩa marehage ũtheremu, andũ arĩa mahehage ũtheri, o toguo Jesũ arehaga ũtheri na ũhonio. Ngai arotũteithio na ithuĩ tũtuĩke a kũrehage ũtheri, a kũrehage ũhonio, a kũhũranaga na maũndũ ma nduma, na nĩgetha itũũra ritũ, bũrũri witũ, mĩciĩ itũ ĩikare ĩ mĩgemu na ikare ĩ mĩega kũringana na ũrĩa Mwathani Ngai abangĩte. Nĩ tondũ Ngai atũbangĩire gũikaraga wega agĩtũhe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atũhete, na kĩrĩa ombire nĩ onire nĩ kĩarĩ kĩega, ona ithuĩ nĩ tũĩ kĩrĩa Ngai ombire nĩ kĩarĩ kĩega. Koguo Ngai arotũteithia nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũramata indo icio Mwathani Ngai atwĩhokeire, na nĩgetha tũtheremie, tũciarithanie, na ũtheri wa Mwathani wonekage hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa ciĩko citũ mahinda-inĩ me mothe rĩrĩa tũratungata. Ngai arogĩmũteithia, ona niĩ andeithie ndĩ waho, kũrĩa ingĩona he handũ ndĩrathiĩte ngauma wega wa Mwathani na ngaga kũramata na njĩra njega, nduĩke wa gũcoka thĩinĩ wa njĩra ĩyo. Nawe ũkoretwo ũkĩramata ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na kwĩrutanĩria, ũkĩongerere ngiwe ĩngĩ nĩgetha ũkinyĩrio hau, na tũtũũre hĩndĩ ciothe twĩkaga maũndũ marĩa mega, nĩ tondũ wega ona watũũra gũtirĩ hĩndĩ ũgacenjia, ũkoragwo ũrĩ ũtũũraga wĩ mwega. Koguo Ngai arotũteithia tũikarage tũrĩ andũ ega, tũikarage tũrĩ andũ maratambia ũtheri thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga, na tũtuĩke a gũciarithania na kũrehe ũhonio maũndũ marĩa Mwathani Ngai atwĩhokeire. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Ngai tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo ho na ihinda-inĩ rĩrĩ, ona gatwĩhokera maũndũ manene Baba mwega marĩa tũrathimĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ.
Twakuria Ngai utuike wa gututeithia tutuike aramati ehokeku nigetha mahinda me mothe Jehova tutuike a guciarithania na kurehe utheri waku thiini wa miturire itu. Gitue moko-ini maku Ngai utinambe na gutuhuthira ta ciiga ciaku cia wira nigetha hindi ciothe Ngai tukugocithagie na twambararagie ritwa riaku tukiugaga Baba mwega ni wekire wega thiini wa miturire itu, ni utwikite wega na ni tugatiga legacy njega na tugatiga kionereria kiega thiini wa maundu maria Mwathani Ngai utwihokeire. Ni twagutia na twagucokeria ngatho na ni wega-ini waku na murugo Jesu twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen. Ngai wamwe amurathime na amwike wega. Amen. Thengiũ mũno Mwathani atuteithie gũtuĩka aramati ega a maũndũ marĩa Mwathani atuhete, tumenyagĩrĩre kũrĩa tũrĩ, tutikahanage andũ amwe matamenyagi ona maũndũ ona kona mũndũ atũgũtaga mahuti akarekia bara akaruta gwake nyũmba kana gwake hau mũgũnda agoka agaita bara-inĩ ndarenda kũmenya, arĩa angĩ makoimithagĩria thumu barabara andũ magatũra marangaga mbiro ta rĩu ũguo kũroira. Tukimenyerera mana igũrũ tumenyerere ona makũrĩa tũrĩ nigetha Ngai atũrathimage, tondũ Ngai atwĩtĩte nigetha tũmbe mũndũ holistically wana igũrũ na wana thĩiniĩ aciarage maciaro mega mangĩgocithia Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo number 44 mabuku-inĩ marĩa merũ, hymn number 36 mabuku-inĩ marĩa makũrũ nigetha tũrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera. Choir. Take
kugatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe tondũ wa gũtwarĩra na kiugo gĩaku Ngai, watũteithia kũririkana Mwathani, tũtuĩke aramati ega Mwathani, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Mwathani ũtwĩhokeire. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku, na ici twarehe Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ iria cia iria ũtũrathimĩte nacio, kumana na biacara iria tũrutaga, mĩgũnda itũ, mawĩra ma kwandĩkwo, na kũrĩa kũngĩ Mwathani twĩonagĩra umithio. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, nĩ ũkoretwo ũkĩrathima riumagara ritũ na icokero ritũ, ona ũgatuongerera Mwathani nĩgetha tũkona cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Yũke ici Mwathani rĩu ũcirathime, na ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai wa kũmemerekia ngumo yaku, na makĩria thĩinĩ wa parish ĩno, na makĩria ũthiĩ na mbere Ngai ithe witũ kwarĩria andũ aku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte, ũrorathima wĩra wa moko maitũ, ũkirĩrie Ngai ithe witũ, ona gũtuongerera nyingĩ. Na Mwathani harĩa othe tũrũgamĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, igũrũ rĩa mabataro maitũ kĩũmbe, wĩtĩkĩre gũtũhingĩria na gũtũrathima kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũthiĩte na mbere gũtũrathima nginya na mbura, na tũkona Mwathani ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Ũguo no taguo tũkũhera arĩa matarĩ mawĩra, wĩtĩkĩre kũmaririkana, arĩa manyihanyihĩirwo Mwathani ũmongerere, na Mwathani ũrotũtanahĩra Ngai nĩgetha tuonage nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Twakĩrekeria moko-inĩ maku tũrathime o rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tukahanda mbeu, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Karatathi ka namba 77 inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwena kĩenda na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkiranĩra ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, na ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na manarĩa merekera kũrĩ mamwĩhokete na manĩ megũkirwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tathikĩrĩria ciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na mana ti itherũ. Ũkani kũrĩ nĩ inyuĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgathai Ngai Mwathani witũ. Ti itherũ Mwathani ithe witũ, we ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene
na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku, ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Karatathi namba 81 tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo na kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa tũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa weranĩire nĩ waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtuĩke, na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wokire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake na gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona thakame yake nayo ndathime. Kwaya ũtukũ ũrĩa anyitagwo. Anyitagwo nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake, ũtukũ ũcio kunyanĩirwo mũkũri nĩoire mũgate, na thutha wa kũgoca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ, akĩũra
mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikaria muoyo waku na ngoro yaku nao nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaikirwo nĩ ũndũ waku, kanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo yaikirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Amen. Thank
wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Mwathani ithe witũ we wĩ igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca ona rĩa gũkũgatha, nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ. Ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha tweruta na twakwĩigĩra we Mwathani, ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ituĩke igongona rĩagĩrĩire na rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe twaiyũkia ngwatanĩro na ũtheru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru, we ithe witũ mwene hinya wothe ũgocagwo na ũgekĩrĩrwo tene na tene. Tũrũgame na igũrũ tũnyitanĩre kũgocwo ithuothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, nakuo thĩ kũgĩe na thayũ. Andũ nao maiguane, nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra athanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe witũ hinya wothe, Mwathani witũ Jesũ Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, we mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe mweke wa gũkũinĩra na gũgũthathaiya na gũgũcokeria ngatho, ona gũtũrĩithia na kiugo gĩaku. Twagũthaitha Mwathani, nĩgetha tũtige gũtuĩkaga andũ a kũigua, no tũtuĩke andũ a kũigua na gwĩka, na nĩgetha mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani ũtuonage ta aramati ehokeku wa maũndũ marĩa ũtwĩhokeire. Twenengera moko-inĩ maku wiki ĩno twaingĩra, twetia kũmenyererwo na kũrĩithio nĩ we Ngai, riumagarĩro na icokero. Twagũthaitha nĩgetha ona nyũmba-inĩ citũ ũkorwo kuo ũgĩthamaka Ngai, o we wĩkaga maũndũ manene marĩa mageganagia, twĩkĩre maũndũ manene, tũnyamarũre Ngai kũrĩa tũnyamarĩkĩte, tuongerere hinya Mwathani kũrĩa tũrĩtwo nĩ hinya. Thayũ waku Mwathani kũrĩa tũtarĩ nĩguo twagũthaitha nĩgetha ũtũhe. Tuĩka gĩkeno Mwathani gitũ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, kuonekage hinya waku na kuonekage riri, tuonage tũgĩage na mũhiano mwega wa andũ arĩa matwaranaga nawe. Gĩtũtungatĩre Ngai no twĩke wega, tondũ we nĩ ũiyũrĩte irathimo cia mĩthemba yothe. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtari ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Ndoria ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani arona ngoro ici na acirathime, amwĩke wega na amũrathime. Rĩu ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga kũgeithia ũcio wĩ mũikaraga nake, rĩu ũmũgeithie ũmũwici wiki njega, tondũ no ũkorwo ndũĩ nũ mũikarĩte. Rĩu service nĩ yathira, no tũgeithanie, mwenda kũgeithania cia hi-fi, mũgeithanie na mũreke ũguo twageithania, tũhoyanĩre na tũtiranĩrĩre, tondũ mbara no nene rũgendo-inĩ, no kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Kuoguo ũguo tũrageithania, tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ. Kwaya ĩgĩtũhe rwĩmbo rwa kuma. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ namba 273,
mabuku-inĩ marĩa merũ 216 andũ a mũthamaki tũtongorio nĩ kwaya.